Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na kĩgagayo kĩnene nĩ aruti wĩra a kambuni ya wendia wa njohi ya Keroche Breweries, kũrĩa maugĩte mena guoya wa kũrwo nĩ wĩra wao kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo Tabitha Karanja na mũthuri wake Joseph Karanja. Kũrũmĩrĩra mwerekera wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji, gũikio ngono kwa aya erĩ nĩ kũrũmĩrĩra kwaga kũrĩha igoti kũrĩ rũhonge rwa kũngania igoti gũkũ bũrũri-inĩ rwa KRA rĩa mũigana wa ciringi birioni 14.4. Niĩ ona ndĩ distributor nĩ hotaga gũthiĩ na kũu thoko, na to mũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ hotete gũthiĩ field. Andũ aingĩ nĩ marũni tuoete, na marũni maya tuoete rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhota kũmarĩha angĩkorwo tũtikũhota gũthiĩ mawĩra-inĩ. Rĩu rĩ, at the end of the day nĩ kũrĩkinya atĩrĩrĩ, mũico wa mweri ngũrĩha rũni na kĩ? No ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratwĩkĩra kĩeha, ta niĩ ngĩona atĩ nĩ ngũtigithio wĩra njoke gwitũ mũciĩ, na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrarorete, ndĩna bamĩrĩ, ndĩna ciana. Makĩonania kĩmako kĩao, aruti wĩra aya arĩa nĩ makĩria ma 5,000 nĩ maugĩte mĩhang'o ya oro mũthenya kambuni-inĩ ĩyo nĩ ĩrũgamĩte na gũcũngĩrĩria hathara nene. Twĩna kĩmako nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũratũkorire ira, tondũ andũ arĩa tũcavaga bar owners no maremwo nĩ kũgũra products citũ, tondũ onao no makorwo na guoya wa gũkorwo indo iria hihi maragũra ti ndĩhĩre igoti. Oho nĩ maugĩte matirĩ marataũkwo ũrĩa kambuni ĩno ĩrerĩkana ndĩkoretwo ĩkĩrĩha igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 4, ona thengia wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji kuga arĩ na ũira mũiganu atĩ kambuni ĩno ndĩkoretwo ĩkĩrĩha igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.